makene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jerusalemu yoero na ndinjiri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Miaka mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru maithori marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Theophilus TV Murata wa Ngai Twagutia tondu ni uri hinya na uhoti na tondu wi Ngai witu tukuhoyaga tondu ni ucokagia mahoya na tukuragia ciuria ni tondu ni utucokagiria tukwiraga ni tondu ni ututhikagiriria twaranagiria nawe ni tondu ni utwaragiria ni thengio Ngai ni watuhe muthenya uyu wa Tuesday Jehova mahoya ma rucini na watwihokera guo ni thengio Ngai ni gutugitira ni thengio Ngai ni guturuirira ni thengio Ngai ni uhotani waku ti theru Ngai wakwa Mwathani wakwa ni ukoretwo wi mwagiriru na ithuĩ tutuĩte matua mega na marumu tukoiga tutikuinamirira ngai cia Baali tutikuinamirira ngai cia mihianano na nitugutoria Ndamathia ni tondu wa uira wa tunua twitu nitugutoria Ndamathia ni tondu wa thakame theru ya gaturume nitugutoria Ndamathia ni tondu wa ugi no menyo no tauku uria Roho Mutheru wa Ngai egutuhe na tuhete twi moko-ini maku Ngai ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus TV Murata wa Ngai no yo Theophilus Media Limited na tondu wi Ngai
Uyu ni wira waku, uhotanire, heana uge wa kuruta, na aria magariuranaga naguo ugariurane nao. Aria mangienda kuiya metongie urwe bara nao. Aria mangienda kuhenaniria wira-ini uyu Mwathani tutigithukanie nao. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Giki ni kigongona giaku tukineanite moko-ini maku, ukirowirire, ukihotanire, no tuhe ugi wa kuruta wira uyu. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri, ona aria megukorwo kuo na aria meguka thutha uyu. Ndaria kirathimo iguru riao. Ndaria utugi wa Ngai iguru riao. Ndaria utorania wa Ngai witu iguru riao. Jesu turowirire. Ithuĩ tutire hindi tukuinamirira Ngai ng'eni. Ithuĩ tutire hindi tukuinamirira mawaganu. Tutigwitukania na aria metuaga ariũ na aria ithe witu na tio, na ni athunagogi ya Saitani. Tukwiyohania na uria kiugo giaku giatwirire. Twiyohanie na aria mahonoketio na magathambio na magatherio ni thakame theru ya Gaturume. Tutikwiyohania na aria matetikitie ona atia, tari icoki rimwe twikiritwo nao. Ngai tuhe uge kiugo-ini giaku, tuhe umenyo na utauku wira-ini uyu. Ni thengio ni gutuhe muthenya uyu kuingira mahoya ma rucini. Giki ni kiama. Thikũ ici kirakorwo ari kiama, mahinda maya kirakorwo ari kiama. Jehova kuonekana na kwaria mugambo waku. Ni thengio Ngai. Ni thengio ni kiama giki waturingira gukorwo twi woro-ini tugithikiriria kiugo giaku kiri gia gucokera kana turi live. Giki ni kiama. Ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru iguru ria ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Lecho Wangari, ndamuhitha thakame-ini theru ya Gaturume. Jehova egutorania ni tondu wa uira wa kanua gake. Ndimutigithukanitie na uru wothe wa ndamathia, ngamutigithukania na njuko ciothe cia mucukani, ngamutigithukania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombe ya wira waku Reverend Lecho, na ngahera mawihia na mawaganu make. Jehova ngamunengera na moko-ini maku. Muruirire kuri thu cia uhoro wa ma. Muhotanire kuri thu ciake. Munyite guoko no mutongorie kuri amuku ake. Aria magariuranaga nake gariurana nao, ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Aria mamwethagira kiri muthenya na utuku, matikumuona thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire hindi makamunyitukia thiini wa ritwa ria Jesu. Aria macaranagia nake muthenya na utuku, ndugamite ithenya-ini na mwanya-ini ta ndungata na ngombe ya wira wa Ngai. Ngamwitiria ugitiri mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuria kwi hinya na kuri uhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Leke kugitire ndungata ino, leke kurithie ndungata ino. Jehova muhotanire ariwe. Ruo tungata ni urui ruriageragira thiini wa ruo. Ruo rwa mwito ni urui tondu we niwe witanaga na niwe uthuranaga. Jehova kigocithie nake moko-ini maku mutungate maundu-ini mothe. Na riu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite na aria tugomanaga na aria tumiranitie ngoro nao wira-ini uyu na aria matariagira Ngai ng'uru. Jehova ndaria kirathimo iguru riao. Magitire, maruirire, no matoranirie. Rwa mbara cia andu aku aya othe turi nao, rwa mbara cia kigongona giki. Hotana Ngai tondu turite wi muhotani. Hotana muriithi mwega tondu nduri watorio ni mbara. Undu kuri ni ati tutikuinamirira mihianano.
tutikuinamirira Ngai nyeni. We niwe Ngai uria we, na niwe Ngai uria tugutura tugocete. Tutigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩgũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hia andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ, na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere, na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Mũcemania wanyu na Ngai, mũwĩrũgage
na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica,
kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River, neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩ Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen.
ĩno nĩ ya Joel Karanja niwe ũyũ thengio mũno nĩ gũtwĩhokera thank you Richard niwe ũyũ Thank you. thengio mũno Yes. karibu Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ Asante. thengio mũno Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa mathini loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai, na Ngai ũro nĩ wega no tugi wa Ngai.
Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na twĩ haha nĩgetha twambararie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha nĩgetha tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra, na rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũhote kũrania wikendi yaku ĩrahanaga atĩa, kana ũrĩ o kuo kana ũrĩ o na thayũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndagũkumia na ndakũnenehia mũno, na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai. Ndagũthaitha ũthambie na ũtherie na ũreke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ũtungata-inĩ ũyũ, Jehova nĩwe ũheanĩte. Twahoya twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twahoya twĩtĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũririkanwo nĩwe. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndarigicĩria studio ĩno yothe na thakame theru ya Gatũrũme, na ndamĩtĩria mũraika wa ũrangĩri, mũraika wĩ mĩtũkĩ na mũraika mũrũi mbara, arũĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai na agakĩhotanagĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndetĩkia kwĩna ũtorania mũnene igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai, na nĩ tondũ wa hinya waku. No ngakena nĩ tondũ moko maku matingĩtũharagania na matingĩtũnina. Moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega. Tũtire wega Mwathani, nĩgetha tũkũhunjie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndira wega Jehova, nĩgetha hote kwanĩrĩra ũhoro wa ngoga yaku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte Mwathani, na nĩ tũgũthoma kiugo gĩaku na nĩ gĩgũtũhotanĩra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku Ngai, na mekĩkaga nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amũrathime mũno mũno, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmuona rĩngĩ, na ngamenya mwĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani. Ngamenya mwĩna gĩkeno kĩingĩ kĩa Mwathani, na ngamenya nĩ mũmenyereirwo, na ngamenya ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtireganĩte mũthenya wa Kiumia, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ndambire kũingĩra mwethia-inĩ, no ngĩingĩra mwethia-inĩ rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga mwethia-inĩ ena ũhoro, kana ona gũgĩtuĩria kĩrĩra. Na Ngai witũ nĩ akĩndeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ waku we. Na ngamenya ihinda rĩrĩa Ngai atũhete nĩ rĩega, na ihinda rĩrĩa Ngai atũhete rĩa kũmwambararia nĩ rĩega mũno makĩria. Ngakena nĩ kũmenya we nĩ gũtuo tuĩtwo ithano rĩa wĩra wa Jehova. Ũguo ndũtigithagĩria kũruta wĩra, ndũtigithagĩria kũhoya, na ndũtigithagĩria kũrĩmĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũguo ithano rĩa wĩra wa Ngai rĩikaraga rĩiguĩte, na rĩikaraga rĩetereire Ngai, rĩikaraga rĩetereire mwene rĩo nĩgetha rĩhũthĩre. Thikũ icio itaingĩrire, Ngai witũ no akorirwo arĩ hamwe na niĩ, na ngagĩkena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana.
uthikiririe Ngai no twarane na Ngai no ndukae gwikora wi hatikaini ya gwikora gatagati-ini kondu urenda gwika nigetha ukenie andu urenda gwika nigetha ukenie hihi andore makiri hakuhi nawe ika undu nigetha ukenie Ngai. Uguo Jesu Kristo ni mwathani iguru ria maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Nitukoretwo tukinyitanira nawe thiini wa ibuku ria Jeremia na nitukoretwo turehanite na nitukoretwo tuthomete maundu na riu tukinyite ha kwirwo atiriri ati nitwatuo mathanwa ma wira wa Ngai na ndiĩ kana hau uratuĩrĩrwo ithanwa ria wira wa Ngai leke huthire kiugo giki ni ugimarite ni ukinyanĩrĩtie ithimi. Ndiĩ kana haturatuĩrwo mathanwa ma wira wa Ngai ni twagĩrĩire kana ni tugacĩire. Jesu kigogona kiama arotũgĩra itanjĩra atiriri ithanwa nĩrĩiguaga mbura, ithanwa nĩrĩiguaga riũa, ithanwa nĩrĩiguaga heho. Rĩrĩa rĩ gwaku mũciĩ-rĩ ũkĩrĩtiga nja nĩrĩhĩaga nĩ riũa, nĩrĩiguaga riũa. Ona no ũkore rĩogoketie rĩkeiga gĩthaku-inĩ. Rĩrĩa kwĩ heho biũ ũngĩrĩtiga nja-rĩ nĩ ũgũkora rĩhotete kwĩyoya rĩkeyũa heho ĩyo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kwĩna wetha ĩtarĩ njega-rĩ no ũkore ithanwa rĩyũĩte wetha ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Ũmenye atĩrĩrĩ we wĩ ithanwa rĩa all seasons all weathers. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru rĩtwa rĩa Ngai ũyũ no nginya rĩgocwo na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ no nginya rĩambarario. Nĩ tũrĩ na hĩndĩ tũrakorirwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa ihoya rĩa ciana na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie. Nĩ kũrĩ ciana tũkoretwo tũkĩhoera ciĩ thibitarĩ, Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte kũigua na kũmahonia na Ngai nĩ ahonanĩtie andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ ahonanĩtie, ti sarakasi, ti kwĩyugithia. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahonanagia. Mwathani arotũteithia na Ngai nĩ kũrĩ gĩkuũ twarũgamirie na gĩkĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkae kwĩira, ona niĩ ndikae kwĩira kana kwĩnyarara. Nĩngĩte na ihinda rĩa kũgĩa na ihoya rĩa gũcokeria Ngai wakwa ngatho tondũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Ti itherũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Ngai nĩ atũteithie tũhunjie o kiugo gĩake tu, tũtigane na maũndũ macio mangĩ. Twarie o ũhoro wa mũgambo wake tu, tũtigane na ũhoro wa maũndũ macio mangĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie o kwanĩrĩra tu ũhoro wa ngoga yake. Maũndũ macio mangĩ tũtigane namo. Ngai witũ nĩ mũnene na arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũkenete na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ithanwa nĩ rĩonanĩtie wĩra warĩo na ithanwa rĩngĩtema mũtĩ
kana rĩgĩtema mũtĩ rĩtimakagio nĩ ũtungu wa mũtĩ. Ithanwa rĩtirĩ rĩetigĩra gĩtina kĩa mũtĩ na rĩtiĩgomagĩra, rĩrutaga gacere kaigana ũguo kahora kahora nginya rĩgakinya harĩa ũguo gatagatĩ na mũtĩ ũcio kaya gũkagwo. Mũtikamakio nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere yanyu, mũtikamakio nĩ mĩtitũ ĩrĩa ĩ mbere yanyu, na mũtikae kũrwo nĩ hinya ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũtikae kwaga thayũ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, tondũ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo na nĩ inyuĩ mũthurĩtwo. Wĩna mĩaka igana ta wĩcokerie, wĩna mĩaka igana ndũgatinde ũkĩnyandĩkĩra haha, wĩcokerie. Ngai ndararora mĩaka, Ngai nĩagũtuĩte ithanwa rĩake. O mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ, ĩnji-inĩ ĩyo wĩnayo rĩ, Ngai nĩagũtuĩte ithanwa rĩake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na kũngĩkinyanĩra wanahoyanĩra ũru ĩra Ngai akũrekere. Kũngĩkinyanĩra wanahoerwo ũru gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra kana ũkinyanĩre. We ndũrĩ wa kũnyitĩkana tondũ wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na ĩnji-inĩ ĩyo rĩ thĩinĩ wayo nĩyo wagĩrĩirwo nĩ gũkenia Ngai wĩ thĩinĩ wayo, na ndũkambĩrĩrie kuona ta wĩ mũcerere kana hihi tũtukĩrĩirwo. Ndũrĩ mũtukĩrĩre, wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai, wĩ matukũ-inĩ marĩa mathĩrĩirio nĩ Ngai, wĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai, nĩgetha ũmũgocithĩrie oro hau ũrĩ, na Ngai witũ akũrathime mũno. Andũ aingĩ nĩ mecokagia nĩ mĩaka makona ta macereirwo mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndũkone ta ũcereirwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie ndaceragĩrwo. Na mũtige gũ-complain nĩ tondũ wa mĩaka, nĩ tondũ wa mahinda. Tungatĩra oro hau ũiguĩte ũhoro ũyũ, ĩka wega, thiĩ na mbere na gwĩka wega. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa. Ndũkende gũkorwo ũtarĩ itharaita rĩa Jehova. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ itharaita rĩa Mwathani. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ itharaita rĩa Mwathani. Matharaita mahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Matharaita mahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Na matharaita nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 mũraini wa 20. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa. Na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe, ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ, ndĩkũnine na ũndũ wa hinya ũcio waku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ menya nĩwe arahũthĩra, na Ngai witũ nĩ niĩ arahũthĩra, na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na nĩ tũkunanga macoki mothe ma Saitani. Nĩ tũkunanga mĩtĩ yothe ya ngingo ĩrĩa yohete andũ a Ngai. Matharaita ma wĩra wa Ngai nĩ mekũruta wĩra wamo. Bwana asifiwe sana. We wĩ itharaita rĩa Jehova, wĩ itharaita
tũrĩ ithuothe twĩ matharaita ma Jehova. Ndũrĩrĩ nĩ kĩ? Ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa othe matũimbũraga makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Icio nĩ ndũrĩrĩ. Arĩa matũimbũraga na arĩa matetĩkĩtie Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, arĩa maragio tũrĩka igũrũ rĩake, tiganai nao. Ona tigai gũtinda mũkĩmathikĩrĩria, tigai gũtinda mũkĩũria ciũria kana ũguo kũrerwo tiguo. Nĩ hakinyĩte handũ rĩu ũgimare na meciria maku. Nĩ hakinyĩte handũ ũtue matua na ngoro yaku, tondũ we nĩ gũtuo tuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Na itharaita rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata moko-inĩ ma mwene rĩo. Matharaita nĩ kĩndũ kĩa bata moko-inĩ ma mwene mo. Bwana asifiwe sana. Na kuhehenja nĩ ũhehenjete wĩra wa mũcukani. Kuhehenja nĩ ũhehenjete wĩra wa Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete wa kiugo gĩake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rekei ndĩmwĩre nĩ ũgĩ umanĩte na kũrĩ igũrũ na kũrĩ Ngai. Nĩ ũgĩ ũheanĩirwo igũrũ. Ũmenyo na ũtaũku ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa kiugo, ona ũtaũri wa kiugo ũheanĩtwo nĩ Ngai. Ũguo ti bamĩrĩ hetwo, nĩ niĩ hetwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na tũmenye nĩ gũtuo tũtuĩtwo matharaita ma wĩra wa Ngai. Jesũ kĩgongona gĩtheru arotũgĩra mũno. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe na ngũririkanie, Saitani ndarĩ hinya, ona andũ ake matirĩ hinya nĩ kanua. Ndũkamakio nĩ andũ a mũhahe. Andũ a Saitani nĩ andũ a kanua na andũ a mũhahe. Na Saitani kĩrĩa endagĩria andũ nĩ mwĩtĩo na guoya. No ũngĩtaũkwo hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ũrĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova, no menye na ũtaũkwo Saitani ndarĩ kĩndũ thĩ ĩno. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani na ndanamwĩra nginya na mbeca cia rent ndangĩona. Ndarĩ kĩndũ. Wĩtĩkie atĩ Saitani ndarĩ kĩndũ, na wĩtĩkie Saitani ndarĩ ũhoti. Rĩu nĩ itharaita rĩa gwĩtĩkia atĩ Saitani ndarĩ hinya. Niĩ nĩ ngoragwo na itharaita rĩrĩ rĩa gwĩtĩkia ndaimono itirĩ ũhoti na itirĩ hinya. Ona wĩtĩkie Saitani ndarĩ ũhoti na ndarĩ kĩndũ arĩ, alafu ndarĩ ũndũ ahana. Ahoi mĩhianano gũtirĩ ũndũ mahana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũmenyerere nĩ itharaita rĩa gwĩtĩkia ũthamaki wa nduma ndũrĩ hinya. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũkwenda kũgĩa na itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio. Hau nĩ honde. Andũ aingĩ na ahoi aingĩ matirĩ na itharaita rĩa wĩtĩkio. Na no itharaita rĩa wĩtĩkio nĩ itharaita rĩa kũhotana mbara. Matharaita ma wĩtĩkio nĩ matharaita ma kũhotana mbara. Itharaita rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Roho wa Ngai arandeithia ndĩrĩte wĩtĩkio. No reke twĩ nawe tũrĩte wĩtĩkio. Tondũ ũtarĩ na wĩtĩkio rĩ, ndũngĩhota kunanga ndũrĩrĩ. Ũtarĩ na ithano na matharaita rĩ, ndũngĩhota gũthũkangia wĩra wa Saitani. Ũguo rĩ, nĩ ndĩrenda level-inĩ ĩyo rĩ, wongongerere hinya na wongongerere wĩtĩkio, nĩgetha ũtuĩke itharaita rĩega rĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotuĩka itharaita rĩakwa, na nĩ itharaita rĩrĩ thĩinĩ wakwa rĩrokorwo nĩ wĩtĩkio. Njĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ,
Ngai ugaruranagia maundu njitikie ati ni kuri Ngai matu-ini Ngai uhotanaga njitikie ati ni kuri Ngai matu-ini Ngai utangireka andu ake manyitwo migote ariu na ari ithe witu itharaita ritu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi rekei turitue witikio. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie muno. Itharaita ritaragwo mwena-ini wa weapon na weapon ni cia mithemba mingi muno. Ni kuri itimu, ni kuri maundu maingi muno maria tungigitara. Nguririkanie undu hanini. Goliathu ni etikitie itharaita riake ria itimu na ngo. Nguririkanie hanini niguo ndakwira. Goliathu ni etikitie weapon ino yake ya itimu na ni etiaga muno nayo. No nake Daudi ni etikitie itharaita riake ria maguta ma Ngai. Maguta ma Ngai kiria giothe manyita matuikaga kirathimo. Tondu Daudi anyita ihiga ria tuikire kirathimo rigikira weapon ino yanyititwo ni andu a mataruaga. Ni Mufilisti uyo. Bwana asifiwe sana. Na tondu Afilisti matiagimaraga na matiaruaga, Daudi ari muru ari mugima. Kihi gitingirwa na muthuri. Uguo gima wa Isiraeli no torania wa Isiraeli wambiriirie itharaita-ini rio gima wa bara wa Daudi. Hau niho hotani wonekanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Itharaita ria maguta no rigere ngero na riu riheanagirwo iguru to ni Ngai witanaga na niwe witanagiriria maguta. Ni Ngai witanaga. Ngai witu arotuiguirira tha na ndiũĩ kana ni wanyita uria ndakwira. Tarora itharaita ria witikio ria mundu gwitwo ria andu megwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Ni tondu wa uthingu wao na witikio wao ri na itharaita ria witikio mena rio ri marakihehenjanga nduriri mbere ya muthamaki Nebukadnezar na onake ihinda riu agakorwo nduriri na akahehenjwo ni itharaita riri ria witikio. Nikio ndakwira tutue itharaita witikio. No horo ndatua kuweherera haha raini ino jigue ta turikitie ngaigua gicokio oho uguo ndukanduire reke twarie maundu maria meho matuthire na matweherere na nigetha andu a Ngai maigue. Itharaita ria na kiaya ri merire muthamaki ithuĩ na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia mwaki-inĩ ũyũ rĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩra mĩhianano tondu itharaita riao rĩarĩ rĩa kũregana na hinya wa ndũrĩrĩ. Itharaita riao rĩarĩ rĩa kũregana na mĩaki ya kũngĩ na nĩngeretie mũno gũcokera show nyingĩ iria ndanakorwo hunjĩtie hau mbere ta mĩaka 5 mĩthiru. Nyingĩ ciacio nĩ cia kũregana na mĩaki ya kũngĩ, nĩ cia kũregana na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ndinambia rĩu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũhandĩte mbeũ ya kũregana na ũhoi wa mĩhianano na mwĩtĩkanie nani ũguo. Ũguo Ngai nĩonete nĩ kũrĩ mĩaki ĩkoima mabũrũri ma nanja yũke yakĩo kĩgongona-inĩ
nĩ tondũ mbeũ ĩrĩa twahandĩte nĩ meru rĩ, mũtĩ ũrĩa twahandĩte wĩna mũri wa itimũ rĩ, nĩkĩo kĩgongona gĩtingĩinainio nĩ mĩaki ya kũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Itharaita rĩrĩa rĩngĩ ingĩenda wĩcirie ũhoro warĩo, ta wĩcirie itharaita rĩrĩa rĩarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli, itharaita rĩa wĩtĩkio. Nĩ hũthagĩra andũ aya mũno tondũ nĩ ndĩmendete, na ũrutani wao werũhaga o second na ndagĩka na ithaa na mĩthenya na ciumia na mĩeri na mĩaka. Itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio rĩa Danieli rĩ, rĩa mũikirie irima-inĩ rĩa aikirie irima-inĩ rĩa mũrũthi, itharaita rĩrĩ rĩake rĩkĩambarara, rĩkĩamba rĩkĩhũrana na ndũrĩrĩ ciĩtagwo mũrũthi. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ rĩrĩa mũgatwarwo tũnua-inĩ twa mĩrũthi rĩ, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova rĩ, mũraika wa Ngai akoimaga igũrũ, agoka akamwarĩrĩria na akamũhotanĩra. Na noguo mũini wa rwĩmbo oigĩte, Bwana asifiwe sana. Itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio rĩkĩgĩa thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, akĩhotana mbara cia mũthamaki Dario na akĩhotana mbara cia mĩrũthi. Ũguo we wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ona gwaku itũũra na gwaku mũciĩ tuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na itharaita rĩa wĩtĩkio nĩ rĩrĩ ngoro njega na meciria mega, rĩtikoragwo na meciria mathũku. Ũguo hau mũnyite mũno na mũrũmie. Itharaita rĩothe rĩa wĩtĩkio ti kũrumana rĩrumanaga, nĩ kwĩnyihia rĩnyihagia, tondũ nĩ rĩramenya no rĩrĩhotana na no rĩrĩhotanĩrwo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita. Itharaita rĩa wĩtĩkio rĩnyihagĩria nginya athamaki. Kĩrĩa rĩtenyihagĩria nĩ ũhoi wa mĩhianano na ndamathia. Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩguo twathomire mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa Luka 17, arutwo makĩona itharaita rĩrĩ rĩa ũtikinyanĩru na tigacĩru, makĩra Jesu mũrũ wa Ngai tuongerere wĩtĩkio. Ũguo nĩ marĩ na itharaita rĩao rĩa wĩtĩkio wao, hihi wa mũciarĩre na mũkũrĩre wao, na ũrĩa makĩrutagwo Sunday school cia hĩndĩ ĩyo gwakorwo nĩ gwakĩrĩ, no nĩ marenda itharaita rĩao rĩkĩrwo hinya nĩ itharaita rĩa wĩtĩkio wa matu-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Matharaita maya ma wĩtĩkio manaruta andũ aingĩ kũndũ mohetwo, manaruta andũ aingĩ kũndũ manyitĩtwo mĩgwate. Matharaita ma wĩtĩkio manaruta andũ aingĩ kũndũ mathinĩkanĩtio. Ona wĩtĩkio wanakũhotanĩra mbara harĩ ndũrĩrĩ, wanetererwo kue ũthire ũgakorwo nĩ ta kũriũka ũrariũka. Na ndakurio ũngĩkorwo nĩ mũtungatĩri ũrakũhoera ũru kana ũrahoya andũ makue, ũcio ti wa Ngai, nĩ wa Saitani, tondũ Saitani nĩwe wendaga andũ makue na ũmweherere biũ. Na to mũtiguaga, ndikwenda ciũria. Arĩa mekũigua nĩ maigue na manyite, na arĩa mekuohorwo cioho-inĩ mohoro. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie atĩ ũngĩona itũũra rĩrĩa nĩ rĩarũra, ũgathiĩ itũũra rĩu rĩngĩ, ona rĩo rĩu rĩarũra, ũgathiĩ itũũra rĩu rĩngĩ, ndũngĩthirũka matũũra matatũ mũrũ wa Ngai atagĩrĩte kanitha. Ũguo nĩ maandĩko makuohorete, no we nĩwe wĩohaga. Na ndũkahenio nĩ mũndũ no ume itũũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa ũragũcina, ũthiĩ itũũra rĩrĩ ũgathire. Ndũngĩthira. Mũndũ ũrĩa wonaga ũgĩthira kana ũgĩthĩna kana ũkĩrwara nĩ ahoia mĩhianano, no andũ a Ngai monaga gũtherema. One glory to the other.
Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia we utuitwo itharaita ria wira wa Jehova, na Ngai arokuhotanira we utuitwo ithanwa ria wira wa Ngai, tondu ni Ngai ugutuite ithanwa ria wira wake. We utuitwo ithanwa ria wira wa Ngai, ni Ngai ugutuite ithanwa ria wira wake. Uigue no nyite, ni Ngai ugutuite itharaita ria wira wake. No riri matharaita maya maroneka ta me mamocu, maroneka ta me mafindu, no ri ni ihinda ria kwira Ngai itharaita riakwa ni ukubatara urikire hinya. Itharaita riakwa ni ukubatara urihe uhotani. Itharaita riakwa ni ukubatara Ngai uritoranirie, tondu we niwe itharaita. Bwana asifiwe sana. Na niwe Ngai ekunanga ndurire nawe. Taru reciria witikio wa Shadraka na Meshaki na Abednego wahehenjire ngoro ya muthamaki atia. Witikio cio wao itharaita riu riao rikiunanga muthamaki ugwitwo Nebukadnezaru, tondu nake aruthiriria oigire ni nguikitie andu atatu, no ni ndirona mundu wa kana, na akihinguka maitho nginya makiroho akiuga uria ni Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo itharaita riaku itikira rigemio ni Mwathani. Ngai uyu atugemerie matharaita maitu ma witikio, tondu ni kuri andu mekurutwo rebo-ini ria mari utungata-ini matwarwo rebo iguru muno utungata-ini. Na nikio ndiraguthagathaga ni tondu wa itharaita riria twitwo ni Ngai. Nikio ndiraguthagathaga muru na mwari wa ithe witu. Ngai ni ekwaria iroto-ini na ni ekwaria cioneki-ini. Ona ni mugutumanira ndumiriri cie muoyo, ti ndumiriri ta iria itumagwo cia gutunyana indo. Tere ndatumanirwo ya gutunywo Theophilus tikayo igana ikunengerwo mundu ungi. Ngai witu ni mwihokeku, ni ndumiriri ciena muoyo, itharaita ri muoyo ria gutorania kuri Ngai. Itharaita ri muoyo ria gutorania kuri Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Mibango ya nabangwo miuru iguru ria muturire ria turatura, bwana bangirwo muturire muru, no itharaita riaku ria witikio rikambarara. Ngai ndoraniria kuri thu ciakwa, Ngai hotanira kuri uru wothe. Itharaita riu ria mbararia ihoya, thu ciaku ciothe Ngai agacithengia. Ona ria megutumitwo moke makurage makaga gutaukwo na makaga gukumenya, ona ria megutumitwo moke magutwirie ukaga gutwirika no kaga kumenyeka, ona ria mekuhetwo mbeca magwethe na magutwirie makaria tuo mbeca tuo magakorwo mario wira. Ngai ni agutue itharaita riake, tondu itharaita riri na hinya muingi, na itharaita riri no rire kirima kiume haha githie gikeikie kuria rui na githie. Ni irima cigana atia wanehererio ni tondu wa witikio? Ni maundu maigana atia wanahotanirwo ni tondu wa witikio? No kimenya witikio cio waku ti muongerereku ni mutingiaru. Kuma riu muthenya wa umuthi witikio waku ungikiongerereka na itharaita riaku ria mbara riongerereke, githi ndungigika maundu manene muhuro wa riua. Ariu na ithe witu mutiarahuke nigetha muge ni murenda gutuika matharaita ma wira wa Jehova, nigetha tuhote kunanga wira wothe wa ndamathia, tuhote kunanga wira wothe wa nduriri. Bwana asifiwe sana. Ngai ni egukuhuthiria uhoro, Ngai ni egukuhuthiria wira, Ngai uyu arokuhuthiria mutungatire uria uratungata, Ngai arokuhuthiria murutire wa wira, na Ngai arokuhe kwimenya na gwitaukwo. Itharaita ria witikio ni inene na ritire guoya ariu na ithe witu. Itharaita ria witikio ritire guoya, na itharaita riaku ndukanareke riyurwo ni guoya. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na utagarurukaga.
ati niwe matharaita makwa na niwe ngoinanga ndurire nawe ndicihejange we itharaita ria Jehova we itharaita ria Ngai uria we menya itharaita riri nirio we na nirio Ngai agutwite na nirio aroiga ni ekuhehenjanga hinya wothe wa ndamathia itharaita rikoragwo riri itheru meciria itharaita rikoragwo rina ngoro theru rikoragwo rina meciria matheru itharaita ria wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. He mundu mwe uranjuririe ira rucini yurariku ndamatiga kumaka tiga kumaka na tiga kuigua ina thina. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũtuĩragio na mĩario nigetha ũiguĩke ũrĩa ũkuga, no nĩ mĩtego ũigĩirwo nigetha ũnyitĩkane kũmenyeke mbara ũramĩroretie na mwena ũrĩkũ. Mũcini wa makara acinaga mũtĩ ena wĩtĩkio nĩ ũrĩtuĩka makara, na nĩ macinaga na experience yao. Bwana asifiwe sana. Mũcini wa makara acinaga mũtĩ erĩgĩrĩire nĩ ũrĩtuĩka makara, na mũtĩ wa gũcina makara ũkoragwo wĩ mũigũ. Hihi tigare makĩrekaga ũite maĩ hanini, no koima o ũrĩa wĩ mũigũ anga noguo umaga ikara ithaka mũno. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũcio wa mũcini wa makara nĩ wa level ĩyo ya makara. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya we nĩwe ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ arenda wambatĩre matharaita-inĩ, Ngai nĩ arenda wambatĩre wĩtĩkio-inĩ, Ngai nĩ arenda wambatĩre ũtungata-inĩ, tondũ we nĩwe itharaita rĩa wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ waigua we, na ndiũĩ kana nĩ wetĩkĩra gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Andũ arĩa aingĩ mokaga kũrĩ niĩ matikoragwo mehĩngĩcĩte, no nĩ marĩgeria kũhĩngĩcwo matikanginyĩre. Andũ aingĩ arĩa mahoyagĩra kũndũ kũmwe na nĩ maiki mahoragĩrio. Kũndũ kũmwe na nĩ gũthengio mathengagio, no itharaita rĩrĩa rĩa wĩra wa Ngai kũna rĩtinainaga, rĩtimakaga. Wakorwo nĩ wĩra wa Ngai ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Na itharaita rĩtirĩ ũrimũ. Itharaita rĩa wĩra wa Ngai rĩtirĩ ũrimũ, tiga ũrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ waiganĩra gũkorwo wĩ matharaita ma Jehova. Ndiũĩ kana nĩ waiganĩra gũkorwo wĩ itharaita rĩa Jehova. Ndiũĩ we thuki ũreigua atĩa. Nĩ ũraigua ta ũkwenda kuongererwo wĩtĩkio. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩrwo nĩ arutwo ake tuongerere mwĩtĩkio
uguo mari naguo no wari witikio munyinyi no Jesu ndamathinĩkanirie na ndamabacanirie. Jesu witũ ndamathinĩkanirie. Nĩ njũĩ wĩtĩkio ũcio wanyu ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Ũigana mustard seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Nona wĩtĩkio ũcio waku ndũkae kũũira. Gatharaita kau gaku wĩnako kanini ndũkae gũkaira. Ndũkae gũkahũthia. Ndũkae gũkanyarara. Kawĩtĩkio kau wĩnako kanini nĩko gagũkinyĩtie hau. Nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa matungataga Ngai na meciria matheru na ngoro theru. Andũ acio Jehova nĩ amerathimagĩra. Na nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Menyerera ndũkae kũnyitithia rũciaro rwaku kĩrumi wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Menyerera ndũkae kwĩnyitithia kĩrumi wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Niĩ tini ingĩkũruma tondũ na ndingĩhota, no wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai menyerera ndũkae kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai, tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ kĩrumi. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩrumi na nĩ kĩrĩ kĩrathimo, na ingĩenda ũgae kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Ũndũ wothe ũreka ũrĩ mũũru nĩ ũrĩ mũcara waguo, ũrĩ mwega nĩ ũrĩ mũcara waguo. Ũguo ati handũ tekuona mũcara, no gũgũkĩringana na mũcara wa wĩra ũrĩa ũraruta. Ndũngĩheo mũcara wa mwarimũ ũrĩ mũrĩmi wa mũgũnda. Ndũngĩrĩhwo mũcara wa mũkururia wa mũraũ ũrĩ mwene mũgũnda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Harĩa ũrarutĩra wĩra wa Ngai menyerera mũno ndũkae kwĩrumithia. Menyera mũno ndũkae kũnyararithia rũciaro rwaku rũgagwo nĩ kĩgwathire. Na nĩ wĩra wa Ngai wendagwo thate. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera wĩra wa Ngai tondũ nĩguo itharaita na nĩguo wĩtĩkio ũronekana, nĩkuo wĩtĩkio ũronekanĩra nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũiguanĩra. Atumia a Jesu na airĩtu a Jesu na anake a Jesu na athuri a Jesu, inyuĩ mũrĩ arathime. Inyuĩ mũrĩ arathime. Na inyuothe nĩ mũtuĩtwo matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ ndĩkũnine na ũndũ wa hinya ũcio waku. Ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe mũtumia, we mũtumia ũyũ nĩwe itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We mũthuri ũyũ we ũndorete nĩwe itharaita rĩa wĩra wa Ngai. We mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩwe itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ongerera wĩtĩkio. Arahũka nĩgetha unange ndũrĩrĩ no cihehenjange. Arahũka. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ a baba. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na meciria mega na hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na ngoro njega, rĩu nĩ itharaita. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na wĩtĩkio, rĩu nĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai, tondũ wega naguo nĩ ũhumbagĩra maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na wendo naguo nĩ ũhumbagĩra maũndũ maingĩ. Menya we wĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai.
no muthenya umuthi ngwendaga turore itheraita rita witikio tutikae kuritukania muno tondu itheraita ni riarie ri kundu kuingi na ni tondu wa tha cia Ngai no tugi wa Ngai itheraita ria witikio ni ndirari batara ria kuongererwo witikio ona itheraita ria kuongererwo witikio ni urari batara na kuongererwo ndamwirire muthenya wa Sunday na mundu wina kindu akongererwo kingi wina kindu kinyinyi akongererwo kindi kingi. Hallelujah. Nĩ twanyitanĩra ũhoro wa itharaita. Nĩ ũraigua tũgũtua matua ma gũtuĩka matharaita ma wĩra wa Jehova. Nĩ ũraigua tũgũtua matua ma gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndathikĩrĩria rĩ na ndarũthĩrĩria ũguo mũrona ngĩmũrũthĩrĩria rĩ na ndamwĩkĩrĩra gakũbia ũguo rĩ ndĩmuone wega rĩ na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũranyona wega rĩ niĩ ndarũthĩrĩria rĩ ndĩrona nĩ ngũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ ngwenda gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Nĩ ngwenda kũgĩa na itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Wendi warũthĩrĩria rona kĩ? Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwathani wa athani. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wĩ igũrũ rĩa ngai ciothe cia mĩhianano. Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake nĩ mũtheru. Nĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai mũtheru. Ngai ũtatukanagio na ũhoi wa mĩhianano. Ndarũthĩrĩria ndona itharaita rĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩnarĩo. Ndarũthĩrĩria ndona itharaita rĩrĩ inyuothe ndamũrũthĩrĩria rĩ inyuothe mwĩ woro-inĩ rĩ na arĩa me TV-inĩ rĩ na arĩa marĩ arata aitũ rĩ maigaga kũrũthĩrĩria kana ũrĩ ho kana ũrĩ o muoyo rĩ kana nĩ ũthirire rĩ kana nĩ ũingĩrire kana ndũnaingĩra tondũ nĩ arata aitũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona itharaita rĩrĩ rĩa bata mũtũrĩre-inĩ wanyu. We ũingĩraga gũkirĩrĩria kũhoya woro-inĩ we ũingĩraga kũrũthĩrĩria ũguo tondũ nĩ kũrahoetwo thũ ikue rĩ kana thũ nĩ ĩkuire. Nĩ kũrĩ angĩ nao maingĩraga kũrũthĩrĩria mone kana nĩ ũthirire kana nĩ ũramaka. Acio no aitũ. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩ ũrabatara itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ ũrabatara gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndarũthĩrĩria ndamũrũthĩrĩria ũrĩa nyingĩraga rĩngĩ kũrũthĩrĩrio nĩ andũ rĩ na ũrĩa andũ maingĩraga kũrũthĩrĩrio na woro-inĩ rĩ ndĩrona we wĩ itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ andũ a kũrũthĩrĩria maigua ũrĩa ũkuga ũrĩa ũbangĩte makio nĩ tondũ nĩ ũtuĩtwo itharaita rĩa wĩra wa Ngai. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova. Hallelujah. Na itharaita rĩrĩ rĩna wĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na itharaita rĩtirĩ ũrimũ rĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Itharaita rĩtirĩ ũrimũ rĩ wega wa Ngai. Ũguo tuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova nĩgetha kũrĩa kwĩ ngũĩ ũkahoreria, kũrĩa kwĩ ũru ũkahoreria, kũrĩa kwĩ mbara ũgatuĩka mũteithũrani. Ndĩrekire research ya kiugo mũteithũrani ndĩrona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraqualify gwĩtwo mũriũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na research yakwa ngwĩra ndiĩkaga na Google njĩkaga maru-inĩ
ndĩra Ngai nĩ ngwenda ũndarĩrie rĩrĩ ũhoro wa mũteithũrani no ndĩrakorire kĩndũ 98% nĩ ahũrithania na andũ aya nĩo ũkoraga makĩenda gwaku kũharagane makĩenda wĩra wa Ngai ũharagane makĩenda ũbutwo wĩra tondũ ti ateithũrani. Ũndũ ũcio ũrekĩrire ngoro yakwa kĩeha. Ngai aranjarĩria na mũgambo kanitha gũtirĩ na ateithũrani. Gũtirĩ na ateithũrani kanitha-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ngai tũgwĩka atĩa na nĩguo tũhoire twambararĩtie moko maitũ na igũrũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga. Paulo akiuga ngwenda kũndũ guothe athuri mahoithagie moete moko matheru na igũrũ. Na nĩguo nyambararirie moko maya ndĩrakinyanĩra level ya gũtuĩka mũteithũrani. Ndĩrekorire ndĩ mũhũrithania ona we gwĩkora wĩ mũhũrithania. Ndĩrakorire tũtikinyĩte level-inĩ ya gwĩtwo ateithũrani. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ndĩmũhang'agĩra ta mũciari na ndĩmũhang'agĩra kũndũ kũũru. Ndĩmũhang'agĩra kũmũtuĩrĩria kĩrĩra harĩ Mwathani. Nigetha wakorwo wewe wa kũhũrithania ũkamenyaga ndĩrakinyanĩria gĩthimi gĩa gwĩtwo mũrũ wa Ngai. Ndĩrathomire ibuku rĩa Mathayo 5 laini kwa laini. Ngokĩra nginya ũtukũ ngarĩthoma. Ndĩ ngari-inĩ ona thiĩte gwĩkĩra ngari maguta ũguo ngarĩthoma. Ũhoro ũcio nĩgetha ũcinki mũtwe wakwa wega. Ndĩrakorire ndũrĩ mũteithũrani we wĩ mũhũrithania. Na ndũĩ kũrũgama na kĩhoto tondũ wĩ mũhũrithania. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndĩrakorire tũtingĩhota kuoya matharaita ma wĩra wa Jehova tondũ uge wa Ngai witũ tũtirahota kũhingia. Uge wa Jehova tũtirahota kũhingia. Cũcũ wanyu nĩ mũhũrithania, mami wanyu nĩ mũhũrithania, baba wanyu nĩ mũhũrithania. Magaciara kamũhũrithania kangĩ gegwĩtwo gĩthirĩ. Gĩthirĩ nako gagakũra o gakĩhũrithanagia to gatingĩtuĩka mũteithũrani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgũri ũyũ. Na Ngai nĩ thengio tondũ kiugo mũteithũrani ndirakĩonire kĩandĩkwo rũthingo-inĩ. Ndĩrorio mũteithũrani no. Ndoiga nĩ ngũkwĩra harĩa kiugo mũteithũrani kĩrĩ. Ndĩrero tũtikinyanĩrĩte level. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gwĩtwo ateithũrani. Ariũ na arĩ ithe witũ kwĩna rũgendo rũrathiio na kwĩna wĩra tũrabatara kũrutĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ tũrabatara kũhihwo na kũniario wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtikinyanĩrĩtie level na nĩkĩo ũrona wĩtĩkio gĩtũgia. Nĩkĩo ũrona itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio rĩgĩtũgia. Tondũ na twanengerwo tũgwĩtĩkia wĩtĩkio wa maũndũ marĩa me maitũ tũrĩe na tũnyue na twĩhumbe. Itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio andũ mararĩtua rĩao binafsi. Ini nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekũhe nyũmba maisonette. Nĩ njĩtĩkĩtie no ũndũ ũcio kahinga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekũhe ngari ndĩrĩ spinaga ũguo gũspinia andũ mandora makoiga ũcio nĩ mũrũ wa nding'ũri. No igũrũ rĩa gwĩtĩkia ũhoro wa wĩra wa Ngai nĩ ngũgĩra rĩu arĩa mekũrĩa irabu-inĩ ũcio tũtirahota gwĩtĩkia. Tũroiga wĩtĩkio witũ wĩ nuthu tĩ Ngai nĩ eke kwenda gwake. No ũhoro wa maũndũ marĩa me makwa nĩ ndĩrametĩkĩria Ngai mũno na makahinga. Mũgambo ũroiga atĩrĩrĩ wakorwo nĩ ũrenda itharaita rĩrĩ no nginya ũkorwo wĩ mũteithũrani. Bwana asifiwe sana. Ndũtuĩkĩte mũteithũrani no thuthurie ngoro yaku na mĩario wanaria na harĩ ũrĩ wone ndũngĩtwo mũriũ wa Ngai. Gũkenarĩ nĩ arĩa ateithũrani. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ magetagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wĩtwo mũteithũrani wa nyũmba ya thoguo. No wĩtwo mũteithũrani wa nyũmba ya Ngai.
no witwo muteithurani wa nyumba ya nyukwa no witwo muteithurani gatagati-ini ka andũ arĩa mũciaranĩirwo nao ndũngĩtwo muteithurani weri ona nĩ gwatura waturangaga biũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ aciari matangĩcokereria ciana nĩ gwaturanga maciaturangaga biũ tondũ ti ateithurani ũguo ti ariũ na arĩ a ithe witũ matikinyanĩrĩtie itharaita rĩrĩ rĩa wĩtĩkio Bwana asifiwe sana gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ariũ na arĩ a ithe witũ na Ngai arandeithia mararemwo nĩ gũteithũrana nĩkĩ ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai nĩgetha ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩho na ndĩmũrute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno roho wa Ngai arenda mũmenye na ndiĩmũhitha tondũ rĩu nĩ mwakĩrire inyuĩ na nĩ mwatigire gũtuĩka acirika inyuĩ wewe brother na we my sister you are more than a brother ene gĩtũma kwĩrwo atĩ Ngai you are more than a brother gũciaranĩrwo ũtangĩ kũringithania na ũndũ ũngĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ itharaita rĩa wĩra wa Ngai nĩ rĩrabatarania ũkorwo wĩ mũteithũrani handũ ha gũteithũrana we nĩ kũhũrithanagia mĩtwe handũ ha gũteithũrana we nĩ kũharaganio ũguo ndũkinyanĩrĩtie gĩthimi gĩa gwĩtwo mũrũ wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũngĩtwo mũteithũrani ndũkwamũkĩra ithaga rĩrĩ nĩ kiugo kĩnyinyi na kĩhũthũ no kũrĩ arĩa mendete Ngai kĩna ũhoti mũnene kũrĩ arĩa aigua Ngai kĩna ũhoti mũnene ti andũ aingĩ ateithũrani andũ aingĩ nĩ ahũrithania na wakorwo mũhorithania ũmenye ũrataranĩrio haha na ndũrĩrĩ ihinda rĩa kunangwo rĩakinya kunangwo kĩrĩndĩ gĩothe kĩroreire kunangwo hamwe na rũciaro rwaku kĩrĩndĩ gĩothe kĩroreire wakorwo ndũrĩ mũteithũrani ndũngĩona ithaga rĩrĩ rĩa wĩtĩkio kũrĩ maũndũ mahithe mũno thĩinĩ wa ciugo-inĩ ici marabatara revelation ya kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa ndĩrahoyaga nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ matharaita kĩrokire kĩngĩ kĩnene mũteithũrani Bwana asifiwe sana ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ ũhoro mwega umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩ ũhoro mwega umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na no wage handũ hangĩ no wone handũ hangĩ harĩ roho mũtheru wa Ngai no wone harĩ roho mũtheru wa Ngai ũngĩmwĩrekereria atuĩke mũkũruti na atuĩke mũgũthomithia no ũhoro wa roho mũtheru harĩa akinyia nĩ akinyia na ndũthiraga no ngĩtĩkia ũhoro ũyũ nĩ wa roho mũtheru ũrĩa twaragia rũcinĩ tiguo tũrĩarie thaa mũgwanja ona tiguo tũrĩarie hwaĩ-inĩ tondũ ũhoro wa roho watonya ngoro ũrutũrũraga kũndũ kwenda kwa mwĩrĩ ũgatharia mĩako ĩrĩa ĩkuo mĩkũrũ tondũ kwĩna mĩako mĩkũrũ ĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ta njĩra ngoro yaku wakĩte mwako wa ndoro ta njĩra ngoro-inĩ yaku wakĩte mwako wa ithanjĩ siata magunyo sitakuwa mingi sana tondũ ithanjĩ rĩngiurĩrwo rĩ nĩ rĩagũaga igunyũ ciarĩ ndungu ciakwa ci ndungu igunyũ ciakwa cigana ũguo ndiũ andũ no makiumĩte kũndũ kũraihu ndiũ kana wakorere ithanjĩ rĩu kwĩiraga igunyũ ikagwo mũkĩrĩa ngima na rĩngĩ ũgakora nĩ kĩa gwanyani-inĩ to na nĩ kĩa hũiti Bwana asifiwe sana ta njĩra ngoro yaku yakĩtwo mwako wa ithanjĩ ũragwa igunyũ no roiga wĩna ithara nĩ ngwenda gũtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Jehova no Ngai arũthĩrĩria ngoro akona mwako ũrĩa wakĩtwo ngoro-inĩ nĩ wa ithanjĩ no magunyũ iroima Ngai witũ nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai na mũthurĩtwo nĩ Ngai ndiũĩ kana mwakoreire nyũmba ĩyo ya ithanjĩ nĩ igana hihi kwao makoreire nyũmba ya mathanjĩ nyũmba ya nyeki ya ndoro mĩena ciakagwo cia raũndi ingĩ cia kona ingĩ igĩũka cia mĩbaibũ Bwana asifiwe sana Ngai nĩ agũteithie na Ngai agwake mwako mwerũ
thiini wa ngoro yaku tondu mwako uria wi ngoro-ini yaku ni wa ithanje mwako wa ithanje thengia ngoro-ini mwathani arotuiguirira tha tondu wina igunyu cia hoiti ndungu na igunyu icio ciakwa cie ndungu ni ndicikorereire gwa cucu witu. Bwana asifiwe sana. Ni ndicikorereire gwa cucu witu wakwa mami witu ni ngorere ithanje riu. Ngai arotuteithia, Ngai aroguteithia ati nigetha utuike mukamilike kuna uhoro-ini wa kunengerwo itharaita riri no nginya wambe utuike muteithurani. Haya undu ucio ni ugegetie ngoro ino yakwa muno na nikio rimwe ngiraga uguo ngakira tu ngerorera wega wa Ngai uyu ukangegia na ukamakia ati nigetha nengerwo matharaita mothe ma mbara ngoro yakwa nitige muku nitige kuhurithania nitige gwakwo mwako wa ithanje ni yakwo mwako wa kiroho mwako uria wikuo mukuru thiini wa ngoro-ini ino yakwa ni umomoro roho wa Ngai yakira mwako ungi mweru kuo. Jesu muro wa Ngai uria wiguru muno arothamaka iguru ria ngoro cienyu na no menya mwako ucio wa ngoro ino wakagwo ni mundu ta ngoro yaku wakitwo ni mundu niwe guthukitie meciria murato ucio muthia nake kanitha ucio muikaranagia nake ri ni wa njuku arenda ukahia ni wa ruthuru arenda ukahia niwe uragwaka mwako wa ruthuru niwe uragwaka mwako wa rumena niwe uragwaka mwako wa ithanje thiini wa ngoro-ini yaku ndangiguteithia na tona we cioho ni nyingi na ikundo ni nyingi ugikeohora mahinda magathiririkira. Ngai ni akuiguirire tha na njiguirire tha Ngai ni akuiguirire tha na njiguirire tha andu aingi mathikagiriria andu kwi Ngai ucio ni mwako ungitukwaria uhoro wagu. Andu aingi maiguaga andu no matiguaga Ngai. Andu aingi mathikagira arata gukira uria mangiathikira Ngai. Undu ucio wothe tukuona thiini wa Mathayo 5. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Andu aingi uhoreri uria menaguo ti wa itharaita riri ni wa kuhorera nigetha maria na manyu. Andu aingi ni aruru muno maria na manyua mahuna magaikara uria magiriire. Bwana asifiwe sana. Andu aingi mahoreraga ni thina ni thina utumaga andu makindirie kundu ti kuhonoka. Haya Ngai aroguteithia, Ngai aroguturia na Ngai arokuhotanira. Nikio ndirakwira atiriri na unjitikirie ndikane turanyitanira handu ha ndiratua kuhathama ngareherwo undu ungi ngatua kuhehera hena uhoro murito muno. Ngai witu arenda tumenye uhoro wa ithano uguo na rucio woka wakora turi ithanwa-ini ndukarigwo kaya nao kamaritagwo wa mathanos we ndukamake wakora ni uranogio ni mathanos we enda sisi tuko hapa kwa mathanos tuthomithio ni roho mutheru wa Ngai uria arenda nigetha kanitha wa Ngai uigue andu a Ngai maigue athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi maigue na manyite. Atea ndirathire Germany ndiracoka ndirathie Spain ndiracoka ndirathie America ndiracoka ndirathire Australia ndiracoka ndirakora mari o haria heithanwa kama toimaga hari ithanwa we thie kuri urathie tutigithie ithwa tutiragwetete mathanwa-ini. Bwana asifiwe sana. Tutiragwetete mathanwa-ini ke Ngai atutho na ndamwirire ngimwira handu haha hena uhoro mureke tuthikahora na mureke tuthome nginya undu ucio tuigue ni wagacira nigetha kiugo giki gicinki wega uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana.
ndireciretie kiugo giki no njokio thiini wa Mathayo 5 no ndiracokirio na ndirataririo ndiramaka ndirero ni uyo nawe ndukinyanirite gwitwo mũriũ wakwa. Bwana asifiwe sana tondu nduri muteithurani. Haleluya. Ni uyo nawe mutumia ndukinyanirite gwitwo. Haleluya. Muthuri ni uyo nawe ndukinyanirite gwitwo tondu nduri muteithurani. Nyumba ya nyukwa niwe hurithanagia, nyumba ya cuguo niwe hurithanagia, ona niwe heanaga idea uria migunda ikuiyo, alafu niwe usainithagia cucu wanyu document cia kwendia mugunda ukamwira ni mbeca cia ukuru tondu nduri muteithurani na wi muhonoku. Ona niwe uthamagia mathabahu haria igagwo muhunjia arikia kuhunjia. Andu aya Ngai ni andu angi a gututhekia. Ngai arotuteithia, Ngai witũ arotuhotanĩra. Tũrĩ o haha kwa mathanwa ma Jehova Mwathani arogocwo. Rĩu ningĩ nĩ tũingĩra ũhoro wa itharaita na atĩ ndũngĩtuĩka itharaita rĩa wĩra wa Ngai, ndũngĩtuĩka ũtarĩ mũteithũrani, ndũngĩheo itharaita rĩrĩ. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ndiũĩ nũ gakĩhonoka atĩ onawe rĩ we na nĩ mũĩ Ngai angĩtaga gĩthiri akĩheo gĩthiri. Ningĩ igua gĩthiri, ona ingĩigua ndetwo ndĩ ngari-inĩ thiĩte na ngari ũguo bara tondũ Ngai ndarĩ handũ atangĩnjarĩria thĩ, njigua gĩthiri, ngarora kana nĩ mũndũ wa bodaboda, ngaririkanio onawe rĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra wa kwamũkĩra itharaita rĩakwa tondũ ndũrĩ mũteithũrani. Ndĩragĩthomithio niĩ ndoragwo kĩrathi nĩ Mwathani na maũndũ maingĩ marĩa ndĩmũrehagĩra haha ndĩmũrehagĩra maũndũ thomithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩkĩo iguaga mena cama ũguo na memega ũguo, nakĩo ona kiugo kĩmwe no mũthiĩ mĩaka na angĩ magakũria tũkũrĩkia Jeremia 51 rĩ, we thoma ũrĩkie ũthiage ongorwo hena handũ ũgũthiaga. Bwana asifiwe sana. Thoma na aruo ũrĩkie ũthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Nĩ thengiũ mwene ũũgĩ, nĩ thengiũ mwene ũtaũri na mwene ũmenyo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩngegetio nĩwe atĩ matharaita maya mekwamũkĩrwo nĩ nginya andũ arĩa matuĩkĩte ateithũrani. Ũgũtua andũ aku matharaita ma kũrũa mbara namo, andũ arĩa matuĩkĩte nginya ateithũrani. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩma tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no tũrekere tu Ngai, tũrute Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ na rĩkorwo andũ aya no makĩigue na magĩtaũkwo na makĩnyite wega, nĩgetha tũtuo matharaita ma wĩra wa Jehova rĩ makunanga ndũrĩrĩ rĩ, Ngai nĩ ũgũtwĩhokera gũtuĩka ateithũrani, atĩ handũ ha gũteithũrana nĩ kũhũrithania tũrahũrithania. Ngai tũrekere kũrĩa tũhũrithanĩtie, Ngai tũrekere kũrĩa tũtũmĩte muku ũgĩe na muku ũtũre. Ngai tũrekere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana. Ngai hotanĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ngai ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marutaga nĩgetha mateithũrane wĩra ũyũ na wĩra wa ndũrĩrĩ, nĩgetha tũtigathiĩ gũthĩĩra Afilisti ngano. Nĩ thengiũ nĩ andũ aya ũhũthagĩra, mũndũ akaruta ciringi ciake 10, ciringi ciake 5, ciringi ciake 20, mbeca nyingĩ, gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya metĩkagĩra kũheana indo ciao kĩgongona-inĩ matekũringĩrĩrio. Jehova nĩ andũ aku, nĩwe ũthuragĩra kĩgongona gĩaku
andu akurugama mwena wa finance niwe uthuragira andu niwe uthuragira kigongona wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ni ndagutia muno niwe wamuragira kigongona andu agukirugamirira na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno ari na ari ithe witu na Ngai witu amuhotanire ni tukuona na mathaa ma hwaini tucokanirira muno nigetha tuhote guthii na mbere na ibuku ritu ria Ezekieli. Itikira gutuika itharaita matharaita ma Jehova nigetha oinange ndurire nawe, oinange njohi nawe, oinange umaraya nawe, oinange waganu nawe, oinange hoi wa mihianano nawe tondu niwetikira gutuika itharaita. Na nigetha utuike itharaita ri wambi ukorwo wi muteithurani tondu we niwe ugayanitie kanitha wa Ngai, niwe ugayanitie andu a Ngai, uguo nduri murio wa Ngai tukona Ngai tondu wi mwaturania, wi muhurithania, wi muciari utowi gucokaniriria, wi muciari muhurithania, wi cucu muhurithania, wi guka muhurithania, nduri muteithurani na ndugetwo murio wa Ngai na ndukona Ngai. Hau niho Ngai arageneire tendera matikanya nona wa mona. Ngai witu ni mwihokeku. God bless you. Ndugitindie wega no gie na thayo. Riri wa Ngai ukorwo ri iguru riaku na gikeno kia Ngai gikokire iguru riaku. Ngakwendithiria muthenya murathime na ngagutigithukania na bara ciothe cia ndamathia, ngagutigithukania na mitino yothe, ngagutigithukania na maruo na mathina mothe, ngakwendithiria riumagariro riaku na ihundukiro riaku. Ngai witu akorwo ari hamwe nawe, Ngai witu akorwo ari mwihokeku iguru riaku. Bye bye. God bless you. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Morata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Theophilus TV, Morata.